Na sasa kwa imani tusali pamoja sala. Kĩeha na maithori nĩ kĩgũmĩire andũ a nyũmba na arata hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana Anthony Wanjohi ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege bũrũri-inĩ wa Ethiopia tarĩki 10 mweri mũhĩtũku. Na ota magongona ma andũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio, no mbica yake ĩkũigĩtwo haha. Mũtumia wake Jane Nyambura akĩririkana mũthuri wake na kuga nĩ mũndũ ũrerutĩire harĩ gũtigĩrĩra nyũmba yake nĩ yehanda na yarũgama ũrĩa kwagĩrĩire. He made me feel special from the first time we met. We dated for a long time and we went through many ups and downs like any other young couple, but we held on to our love. Atakũhota gwĩtiria maithori, mwana wake wa mĩaka 10 Sandrine Wairimu nĩathomire ndũmĩrĩri ya kũgathĩrĩria ithe ũrĩa wamatigire hakuhĩ mweri ũmwe mũhĩtũku. Dad, Shanice and I love you very much and we thank you for everything. We hope to grow up and be just like you so that we can make you proud. Unit, I come to heaven, rest in peace. Amen. Andũ a nyũmba na arata matinatigwo na thutha harĩ gũtũgĩria mũtũrĩre wa Wanjohi ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra na mwendi andũ. Our lives will never be the same again. Our hearts will forever crave for him. Our minds will wander through the times we had with him, but we will be forever be grateful that God chose us to be part of Tony's life. Kwa neema na nguvu ya ufufuko wako. Igongona rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kambuni ya gũthondeka ndege ya Boeing yugĩte mahĩtia ma thĩna ũrĩa wanyitire ndege ĩno na gũcũngĩrĩria mũtino ũyũ. Makosa yetu kama tunavyo. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.